Aramera mehinge thikũ anga 40. Angĩona matirĩ mehinga thikũ 40. You see? Ndũngĩũkĩra ũmũthĩ ona wĩ mwana wa kĩroho ngũgĩ ũtarĩ wehinga thikũ 40 wĩhinge. Ũgũgĩkua. You will die. System no menya nĩ watamba na system ya mwĩrĩ waku. Ũguo wambagĩrĩra thikũ nini, wambĩre gathikũ kamwe nĩgetha wari waboreka rĩ, thakame ona ũkĩone ya gũgĩka atĩa. Rĩu kairĩtu kamwe karĩ koru mũno. Nĩ kagũithĩtie hunjia ingĩ Naikuru. Gagĩũka gagĩtuĩka kamũcirika gakwa. We nĩ ũkũmenya nĩ karagũithia hunjia. Ĩ ningĩ nĩ mũnabii. Kamũnabii karĩ wa gwĩka karĩ wa kũruga ngima. Mũnabii nĩ kuongea na Mungu ambie raini. Goka kanitha rĩ. Kai kagathĩte nyondo haha. Ndungata yona ũguo nyondo rĩ. Kagathĩte ũguo. Gathũri kahana kahana ka ndutura. Kaimbĩte. Ngĩmwĩra unavaa nguo zinakushika sana. Rĩu ndaigua aikĩrio cuke aikĩrio ũguo tondũ rĩu meciria nĩ marathiĩ ndwĩrwo ũrĩa mũndũ. Ũraigua 1 plus 1 plus times 2. Na ndũkũndũ ũrĩa ũgũithagia hunjia ngoma ĩno. Haya, na ndaitwa gweka deliverance akanjĩra nimetumwa hapa kukuja kukuangusha. Ngakarangĩrĩra ngera tumia. Shut up. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC kana mama wa mũrĩo. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩrĩa tũkũharĩrĩirie. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa wa goro ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ngwendaga hingo ciothe ũngĩenda handũ ũgũthiĩ ũhurũke na bamĩrĩ yaku, tondũ woka gũkũ no ũrehe ũhiki waku gũkũ, kwĩna iharo nene, no ũrehe ũthoni waku gũkũ, ciana kwĩna kũndũ cingĩthakĩra, kwĩna swimming pool, kwĩna bouncing castle, kwĩna yani kwĩna kũndũ ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku, nginya kũndũ gwa kũhurũka na kũndũ ũngĩũka na ũhurũke na bamĩrĩ yaku no gwa gũkoma na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhetũkĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku, ũcere Golden Palm ũrĩe irio cia kĩrĩu. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mamwe andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro, mamwe maritũ na mamwe mahũthũ, me njĩra ĩmwe ya gũkuonia atĩ ũtũũro no ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. No mbere ya nyitĩte mũgeni witũ ũgeni nĩ wega ngũririkanie atĩ Promito Limited nĩ kambuni ya goro na ya mwanya mũno arĩa maragũteithĩrĩria gwaka mwako. Kĩroto kĩa mũndũ ũrĩa wothe nĩ kwĩgĩrĩra mũciĩ wake na mũndũ wothe ahoya mũthenya ũmwe agakorwo na akĩte gwake nĩgetha famĩlĩ yake ĩtuĩke ya gũceto. Andũ metagwo Promito marakwĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩgwakĩra mũciĩ na magwakĩra mũciĩ megũgwakĩra mũciĩ na njĩra njega. Ũrabatara gũthiĩ kwa Promito ũmonie kĩa nĩkĩo gĩkĩ, wamonia kĩa nĩkĩo gĩkĩ ũmere nyenda gwaka nyũmba ya bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ, bedroom inya, bedroom ithano, mũtarane nao kĩndũ gĩtagwo BQ, mũgatara nao kĩndũ gĩtagwo BQ. Thutha wa gũtarana magagũbandi 70% nayo kĩnjibandi 30%, ici 70% ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Ĩtĩkĩra kwaria na Promito kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao magwakĩre mũciĩ ũtige gũteceka, ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku, tondũ marakwĩra nĩ ondokea rent pole pole. Na ngĩrĩkĩrĩria itanamba kũnyita Prophet Peter K thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ twĩ nake, nĩ ngwenda ngũririkane Serene Africa meho nĩ endia a mburoti ngũthi ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia mburoti mwena wa kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo, na mburoti icio nĩ cia mũigana wa 50 by 100. Marakwenderia mburoti icio kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwĩna barabara. Mburoti icio nĩ kũndũ ũngĩ invest because of the future. Wathiĩ gwa Terrain Africa nĩ megũkwenderia mburoti icio nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Ĩtĩkĩra gũteng'era kuo nĩgetha wĩgĩre kaburoti gaku kuo, na wagĩra kaburoti gaku kuo maũndũ maku nĩ mekũgacĩra, maũndũ maku nĩ megũkinyanĩra, maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra, na ũmahũrĩre thimũ kũhetũkĩra namba icio cirahĩtũkia hau ũguo, kũhetũkĩra CEO wao wĩtagwo Saimo, na maũndũ maku nĩ megũkinyanĩra. Nganyita ũgeni Prophet Peter K, karibu sana. O toguo twakũmenyithia Prophet Peter K twĩ nake haha, nĩ mali safi. Ndĩrenda mali safi. Mali safi tena mbeca ti mali safi. Matuĩkaga mali safi wĩna kanyamũ ũngĩhota gwĩka atĩa? Gũikia andũ mbere. No rĩu ũtarĩ na mbeca ũrathiĩ ũgĩtwo mali safi magwĩka atĩa? Rugarĩ umaga na nda. Ũrugarĩ umaga na nda. Tondũ rĩu watinda ũgĩtwo mali safi mali safi kawĩtagwo gavana gavana gũkũ na ndũrĩ na kĩndũ ũngĩhe andũ rĩ rĩrĩa kazi gani? Ũgĩtagwo mheshimiwa. Mheshimiwa. Ndonga. Bazu. Gũtuĩkaga atĩ ũngĩigua wetwo ũguo nĩ andũ menya nĩ wa thĩna. Ndonga. Ndonga. No ũkonaga andũ nĩ maragũtĩa mũno ndonga. Bazu. Bazu. Ĩtagwo kingpin. Muhesh. Muhesh. Tũrĩtwa tũu. Kiongozi. Kiongozi. Tũu. Ore ti ũkorwo ina kanyamu. Tondũ tũrĩtwa tũu no nginya tũthingatane. Ũthingatithie na kanyamu. Nĩwanyita? Ĩĩ tondũ Kwanja nĩ season ya season ya rĩrĩ season ya ĩndĩ ya campaign andũ aingĩ ũrĩa matihondokaga. Andũ matikoo mahonoke tondũ ta rĩu nĩwona rĩu maũndũ marĩa mekuo tondũ rĩu rĩngĩ mwathiĩ campaign ũyũ rĩngĩ ũyũ metagwo aspirant ũyũ ũracagũrwo rĩ rĩngĩ na ti mũhonoku. Marigĩrĩria kũrĩa mũrĩthiĩ destination rĩ nĩ kĩrabu kũrĩa Na ũkũrugithĩtio. Rĩngĩ ũrakora ciarĩrĩrwo wĩra ũrĩ igũrũ. Ke ngwĩre rĩu hingo ya campaign andũ aingĩ matikoragwo marĩ ahonoku tondũ nona rĩu kĩũndũ season ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ya mĩethere ya mbeca na mbeca iraheanwo. Kanitha nĩ itĩragwo hĩndĩ ĩyo. Ndũngĩona cirika, ndũngĩona, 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 ndũngĩona ũkorwo manyihĩte mũno tondũ nĩ magĩthire campaign. Na we gũtirĩ ngo ũrĩhunjia harĩa ũcoke mere atĩrĩrĩ, o mũndũ ndamũhe ngiri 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 mũinũke nayo, ũkũruta kũ? Gũtirĩ kũndũ. Ithe to- Wĩra nĩ kũbetia ũrabetia. Ithe ndweteire mathi campaign makũrehere. Ĩĩ wacoka kũmarutĩra mbeca cia kũmanengera kũ? Ũguo no ũkoragwo wĩna nĩ wega na nĩ ũru tondũ Ndũkũmakania. Niĩ ndĩmakanagia na ta rĩu Naikuru ndamakanagia gũkũ Rũriũ ndihotaga kũmakania tondũ gũkũ nĩ takuo source ya campaign gũkũ nĩ moĩ maũndũ maingĩ mũno. Ona amũkania ndũĩ ta rĩu marori maya makoragwo maya marori ma road show tirĩ mũniĩ ndanamakania ngamera mwĩhokei Ngai tondũ tũrorĩa campaign rĩu campaign igacoka gwĩkwo after 5 years rĩ ndwĩhoke Ngai ũcio na nĩegũkũrathima. Mageka ũguo, ĩĩ nĩtwaigua, nĩtwaigua pastor. Rĩu Naikuru ndamakanagia, he mwarĩ wetagwo wetagwo Wairimũ, eraga acio angĩ akamera atĩrĩrĩ, oh, niĩ rĩ ndingĩaga gwĩka campaign, ithe ndarokire ndarokire gũkũ Naikuru atũkora gũkũ tũgĩka campaign, niĩ ndingĩaga gwĩka campaign. Kwanza nĩngũrĩte mĩbuto ĩno tondũ Ya marori kũhaica rori igũrũ. Ĩni na t-shirt ũcio ũra ũcio ũcio ũra rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ tondũ aingĩra kũu akĩhũni tondũ etwo atĩa mũtumia ũrahua ihũni? Priscilla wa Ibadi. Priscilla wa Ibadi. Ũcio nake arĩ Priscilla wa Ibadi wa Naikuru. Rĩu no nginya ũhue kĩhũni no nginya ũkorwo mendaga andũ acio agũrũki mahana ta mena kũgũrũki kanini ũguo. Campaign ndũngĩthiĩ atĩ atĩ ta rĩu ta kahari ũguo atĩ akoragwo kahari atĩ nĩ kũhorerwo ndũngĩhota gwĩka campaign. Tondũ no nginya ũgucĩrĩrie andũ. Tau niĩ no njĩke campaign. We ndũngĩ front ndũngĩ harĩa front line. Ĩra kuga nĩ tondũ iga andũ rĩu nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ agũrũki. Yani mũndũ rĩrĩ mũndũ mũndũ vibrant, mũndũ ũrahota kwarĩria andũ kana mũndũ ũngĩhota kũgucĩrĩria andũ. Rĩu mũndũ mũpore ũkũgucĩrĩria andũ atĩa? Hatirĩ. Rĩu nĩwanyita? Rĩu mũcirika nĩ arĩa makoragwo marĩ akũivo, nĩ arĩa ona ũkiuga kaũndũ nĩ aragũcokeria. Amen, amen. Amen, amen. Ĩ hau tiguo handĩkĩtwo nĩguo ũguo. Hau no atũhenia mũtungatĩre ndarĩ na ũru matikorwo matikorwo na iũndũ matirĩ maũndũ macio makũra onokorwo nĩ marakaraga rĩ matiga andũ acio maragia na ihenya rĩ kana ũkoraga mahana ũguo rĩ matigaga maũndũ ngoro-inĩ tondũ oguo ũrona e mũkenerũrũku ndangĩiga maũndũ ngoro ona nĩ ũkũmũhĩtĩria nawe nĩ eherire kũu na ndarĩ kũu. Rĩu kĩrori gĩkĩhĩtũka ũguo rĩ kwarĩ na kanitha kanitha ĩrĩkũ? Ndaiga atĩrĩ ũyũ ũyũ ithe ndarĩ Nĩ kanitha gwaku. mũcirika wakwa. Rĩu kĩrori gĩkĩhĩtũka ũguo rĩ, ũrĩa mũndũ aumaga gũkora twana ũguo mũndũ arore nja ũrĩa kũhana rĩ, ngĩkora kĩrori gĩkĩhĩtũka ũguo kĩna rwĩmbo ici cia kĩ cia cia secular. Hĩ, ndamakire ma ngĩona areka ũguo areka ũguo ageka ũguo nginya ageka ũguo ageka ũguo ageka ũguo Mũcirika waku. Ndũmbũrũ ndũmbũrũ wa ndũmbũrũ ngiuga Ngai rescue. Akiuga eh pastor mũrĩ o kuo ĩ tũrĩ wĩra twĩ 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 wĩra na ũkĩhoere ũhoere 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 rĩu ngona makĩmũria ũcio nĩwe pastor waku? Ĩ ũcio nĩ mwega mũno ũkorwo wĩ mwega ndangĩnyingata kanitha. Ndangĩnyingata kanitha. Ndangĩnyingata. Makiumĩra tondũ kanitha twaikaraga mũno rĩ agĩũka akĩndehera magana maigana Matano. Akĩnjĩra ndũgacirege ma tondũ wacirega gũkorwo wĩtĩirie mũno. Nĩ twanoga mũno ngamahe 2000 na ndegũikara no arateng'era ena indo enacio ena maratathi ahetwo haha nakĩ nakĩ. Rĩu ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakorwo ũkĩmahoya tondũ rĩrĩ nĩ metĩirwo mũtu angĩ nĩ metĩirwo kĩ. No megũgĩthiĩ. Na indo ici ingĩ cina magano ingĩ cina maũndũ maingĩ mũno rĩu no megũthiĩ. Tũgeithie nĩ tũgeithirie. Tũkĩambĩrĩrie tabarĩra. Nĩndamũgeithia eroreri a TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MC. Nĩngenaga nĩ tondũ wa gũka haha nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K. Tũkaga kũmũtara, kũmwarĩria, kũmwĩkĩra hinya nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo na rũmũhũthĩre. Nĩngenaga ndoka haha tondũ nĩ ũtegaga matũ maku na ũgathikĩrĩria na ũgatuĩka wa kũrathimwo. God bless you. Nĩndakena nĩ gũka rĩngĩ. Ndũrĩte cia Mackenzie. Mackenzie, Mackenzie. Mackenzie nĩwe ũrũrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ. Mackenzie nĩwe ũra trend. Arera andũ mehinge. Aramera mehinge na ũramera mehinge na ũrimũ tondũ ũcio no that is manipulation. Eh. Na ndũrĩte njĩrĩte andũ atĩrĩrĩ haha page ĩno yake ya Karanja. Merute kwĩhoera. Merute kwĩhoera. Rĩu ndĩronire maroywo na mĩgeka. Na matingĩthiĩ kwa Ngai acio. Nĩ kuzimu direct. Eh. Tondũ Ngai nĩ athũrĩte andũ akĩgu. Eh. Na nĩ athũrĩte irimũ. Ndwanyita? Rĩu Mackenzie rĩ, ndĩrona Mackenzie ena hinya aramera mehinge mararehwo mahana tarĩ andũ tarĩ andũ maga andũ mahinyĩrĩrĩkĩte nginya angĩ magakua mani. Rĩu rĩ, that is nĩ kwaga ũgĩ. Nĩ kwaga ũndũ wothe ũreka ĩka wĩna gĩthimi. Nĩwanyita? Aramera mehinge thikũ anga 40. Angĩona matirĩ mehinga thikũ 40. You see? Ndũngĩũkĩra ũmũthĩ ona wĩ mwana wa kĩroho ngũgĩ ũtarĩ wehinga thikũ 40 wĩhinge. Ũgũgĩkua. You will die. System no menya nĩ watampa na system ya mwĩrĩ waku. Ũguo wambagĩrĩra thikũ nini, wambĩre gathikũ kamwe nĩgetha waboreka rĩ, thakame ona ũkĩone ya gũgĩka atĩa. Na no ũhinge thikũ ĩmwe ũrigoe. Twambĩrĩirie kwĩthura tũkĩhinga thikũ 40. Ta rĩu January ndagĩthia thikũ 40. But grace itiganaine, neema itiganaine. Rĩu niĩ ndathire 45. Koratheka. Tũrakenda gũkĩganithia haha nĩgetha wonekane nĩwe wĩna hinya kũngĩra. Bishop wa kanitha wa Gathoreki. Niĩ ndũkũngĩra na mahoya niĩ. Atĩ ndathire 45. Ĩni. Nĩ waigua ndathire 40 wongere ithano igũrũ. Nĩgetha wonekane nĩ haha nĩho ndutaga hinya. Nipakiuna. Nona ũrĩa hĩtahĩtanagwo haha. Atĩ ndathire 45. Dry kana nĩ wenyuaga maĩ? Ndanyuaga maĩ matheri. Maĩ matheri. Biũ thikũ 45. Ĩĩ. Weingĩire kũ? O gũkũ taũni o ndakĩrĩ oro gũkũ. Na mũtũngi nĩ wainainire ona ndĩrona no ũrĩa twarĩ nawe tũkĩambĩrĩria January. Kaĩ hinga ũkanora? Ta rĩrĩ ta andũ meigaga atĩrĩrĩ mapasta mararĩhagwo marĩa tungu mena nda cigana andũ mako nĩ mehingaga. Matingĩhinga. Tirĩ. Arehinga kĩrĩa nĩ ta ĩrĩa ya ithĩramu atĩ mũndũ ehingire mũthenya no irio iria kĩrũrĩ kĩrĩa kĩigwo haha hwaĩ-inĩ ona hatirĩ ona ndũngĩhingĩte. Mũndũ ndekinyĩte gũkũ arauga nĩ arehinga atĩa maheni maheni. Angalia itumbo yangu ta rora gata gakwa nda yakwa ĩndĩ yarĩ nene ĩrĩa itanehinga ĩcokete na gũkũ nĩkĩ? Tondũ ndĩrekĩrwo kĩndũ no ũrehinga ũimbe ũikarage ũguo atĩ we ta rĩu ũrauga atĩ ũrathiĩ 45. Etha rumbwa kũhĩngĩca. So ũhoro wa fasting rĩ, it is biblical na nĩ wega kwĩhinga tondũ Jesu akĩra arutwo ti maũndũ mothe mũrĩkaga gũtarĩ kũhinga kũrĩa nako na kũnyua. No ndũngĩona atĩ acirika mũcirika waku nĩ etĩkio mũthĩ mwĩre hinge thikũ 40 ona gwakwa ndirĩ ndagerio. They will die. Ona ndũkĩona nĩ mahinyĩrĩrĩka. Thikũ ithatũ maringĩkagĩra hau nĩ thikũ ithatũ nĩ thikũ 40. Ndĩmahutagĩra ndĩmagũragĩra iria. Ya thikũ ithatũ? Yes. Tondũ mũndũ arĩa hinga atakĩrĩa hinga system yake amenyete kũrĩa breakfast ararĩa ararĩa ikwa akĩrĩa mĩanga akĩrĩa ngima ya hwaĩ lunch arĩe gĩtheri arĩe gĩtheri kĩna makondobia arĩe gĩtheri kĩna marenge na waru na ndũ gacagaca icio hwaĩ-inĩ arĩe ngima ya mũtu wa namba igĩrĩ ũcoke ũmwĩre wacoka kũmwĩra hinge thikũ Ũcoke 40 wĩre system yake ikare ĩtarĩ na irio. System yake ũmĩinaine ũguo ũmĩre never. Nĩmũkũhĩtania. Niĩ acirika ndĩmambagĩrĩria one day wahonoka to mũthĩ twambĩrĩria fasting tũkĩhinga thikũ nyingĩ a ndĩma ngayanagia ũguo ngamera wambe hinge thikũ ĩmwe ahotana ĩmwe athiĩ igĩrĩ ũguo ithatũ twauma grace ya thikũ ithatũ thiaga mũgwanja ũcio mũndũ ũkamũtwara na ti atĩ irũmanĩrĩre ehinga thikũ ithatũ aikare kĩhinda kĩna nĩgetha ambe aringe nĩgetha ũngĩkamũtwara iria ingĩ mũgwanja nĩ akauga kama nilipasua tatu ata saba nitapasua no ndũngĩmumia atĩ ahonoke ũmũthĩ ona hingo mbura Jesu mwĩre rũciũ nderwo ingĩre thikũ 40 ndwakĩmũroria mocarĩ ĩ na nĩ egũkua. It will be accounted on that soul. Rĩu nĩwanyita ũguo wamwĩta macembe kana wamwĩta atĩa? Mackenzie. Mackenzie. Ehe. Mackenzie arera andũ aya maingĩre 40. Akĩmeraga maingĩre thikũ 60 80. They will not survive. They will not survive. Rĩu ũcio na tondũ wauga 45 na Jesu ũkĩrĩte nginya Jesu. Niĩ ndingĩgeria thikũ 45. Ona icio 40 nĩ kũng'eng'ana kũnene mũno. Nĩ ũkũrutwo kĩrĩma-inĩ wĩ mũkuũ. Nĩ ũgũkua, you will die. Tondũ system yaku ũguo tuge ĩmenyerete. Nĩ from one level mathiĩ thikũ. Nĩ ũru kwĩhinga tondũ kũrĩ andũ mara there are people fighting fasting. Marauga ndingĩhinga, ndingĩhinga, ndingĩhinga. Fasting nĩ njega no ĩkorwo ĩna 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 mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. You see, okorwo ndũrehinga thikũ 40 tiga, okorwo ndũrehinga thikũ 40 tiga. Ambĩrĩria thikũ 7, ambĩrĩria thikũ 3, ũthiĩ thikũ 7, ũthiĩ 14, then you give yourself time, tondũ mwĩrĩ ũyũ naguo nĩ ũrabatara indo ciĩtagwo cia maru. Melanin. Melanin. Na icio koroneko icio nĩ ũrabatarania. Nĩ ũratwara cirika ũkona ũrĩa marahingĩrĩka ũkamera mainũke. Haha Kĩmũnyũ, haha Kĩmũnyũ rĩ, nĩ Kĩmũnyũ? Eh. Gatũndũ. Ndanaigua. Gatũndũ nĩ ngurunga ĩkuo. Aitukwa nĩ ndatwarire acirika akuo kuo. Na nĩ mwende matwaraga. Twathiaga thikũ 7. Na twathiĩ nao thikũ 7 rĩ, aici tondũ nĩ moĩ niĩ ndikoragwo na tũcochoro. Niĩ nĩ ngĩmenyete kwĩhinga, nĩ kingpin wao. Ũguo niĩ ona makĩhinga makĩnyua tũmaĩ niĩ ndiranyua tondũ ndĩna hinya. Nĩ ni source yao. Niĩ nĩ ni hinya wao. Niĩ ndanahinga thikũ 40, ndĩhingĩte ĩno ndĩhingire January ĩrarĩ 40 ya gatano. Kuma menyane na Jesu na kuma nduĩke ndungata. Thikũ ĩrarĩ ya gatano. Imera cia kwĩhinga 40. Rĩu thikũ 3 niĩ ndingĩona tarĩ ndingĩigua na ndingĩigua kũgandũka kana njagage hinya. Rĩu aya matirĩ mehinga. Matirĩ mehinga thikũ 7 dry. Ngĩmera matikũnyua, matikũrĩa kĩndũ. No makĩnjĩra atĩ reke tũnyue maĩ nĩgetha rĩ, tondũ kwĩna irĩma na marakomera mahiga rĩ, ũkomagĩrwo mahiga by the way. Tũhote gwĩka atĩa? Kũhoya. Kũhote kũhoya. Ngĩkĩmera nĩ sawa no mũgĩkunde tũmaĩ, no ndũgakĩhũrĩrĩrie ningĩ maĩ atĩ ndecuage ũguo atĩ nĩ ũrĩa ũnyuire maĩ maingĩ ndũngĩhota kũhoya. Rĩu rĩ, mwanake ũmwe wetagwo Peter rĩ, rĩu Kĩmũnyũ, arĩa moĩ Kĩmũnyũ nĩ moĩ nĩ handũ ikũrũkaga. It's like kuma haha gũthiĩ ta stage. Nona? Ara stage. Like a kilometer. Akĩnjĩra gũthiĩ kũgũra ibuku na karamu. Nĩgetha maũndũ marĩa tondũ ngĩkua Bibilia na ma teaching na mabuku ma kũmabundithia teaching kĩ maũndũ mekũgenyera. Nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ karamu. Na nĩ ngwendaga gũkinya harĩa kambĩ. Ngũre karamu na ibuku tondũ ndiramenya nĩ gũka gũtũbundithia maũndũ. Ngĩmwĩra karamu nĩ ngĩmwĩra nĩ ngũmũnengera tondũ ngĩkua tũbuku nĩ ngũmũnengera kabuku kamwe na karamu, akĩnjĩra ndĩrenda gũthiĩ ngĩre arĩmi. Kengũre gakwa rĩkũ nĩgetha hote gũkahũthĩra. Twĩ thikũ ya kaigana ya gaka thikũ ya kerĩ. Roho Mũtheru akĩnjĩra ũyũ arena wara ũrĩa wa andũ arĩa metagwo Agibioni. Judges 9. Ngĩmwĩra ĩhĩ mũtarũre ikara thiĩ ambe andĩke nũcio mũthĩ macio akĩnjĩra aca ma prophet nĩkĩ ũrarega thiĩ. Ngĩona rĩu tondũ ngoro yake noguo ĩrirĩirie. Nĩ reke athiĩ. Nĩ agĩthire. Athiĩ rĩ, na nĩ magerio tondũ kũrĩa twehingĩra, kũrĩa andũ mehingaga Kĩmũnyũ rĩ, gũtirĩ handũ ha kũrĩa, ndũrona nduka, ndũraigua mũrukĩ wa irio, nĩ ngurunga, gũtirĩ kĩndũ ũrona gĩa kũrĩa, gũtirĩ mũndũ ũretũkĩria atĩ mĩtungo hau kana tũmarĩ marĩ wĩcirie kũrĩa kana kĩndũ gĩa kũrĩa. Aumĩra na kũrĩa rĩ, Peter Agĩthiĩ kũgũra karamu na karatathi. Karamu na karatathi nĩwe. Nĩ egũcoka? Nĩ egũka. No okire na hinya mũingĩ mũno wa mwĩrĩ. Ngĩona ũrĩa gũthiaga tondũ mũndũ akĩrĩ fasting ndũhotaga gũthiĩ wega, ũthiaga ta ũrathua rĩ. Ngĩrigwo mũtaco ũcio no wa ibuku kweri. Ũcio mũtaco no wa ibuku na karamu. Ngĩmwĩra ũkaumbũre mehia. Na nĩoka na karamu na karatathi? Ĩĩ nĩoka nacio no nĩ arathithi na moko. Ngĩmũria taumbũra mehia marĩa wĩ namo. Kiuga gũtirĩ gũtirĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte. Hey! Raini ĩkiuma ndĩrikora kanitha gakwa nĩ ka raini. Hey, mũnabii akĩrehe thĩna. Kĩnyitĩrwo haha. Arĩte KDF cigana? Na iria mbagiti. Ndĩrarĩa KDF? Ĩni. Na nĩ ũrĩa makoragwo maigana ũguo maturayango. Aringire maya. Merĩ. Na iria akiuga Isiraeli rĩ. Kũrotũra thayũ. Prophet Peter na gĩkundi gĩake rĩ. Ature aya amũrĩre andũ matũrĩa manyariraga rĩ. Rĩu ekire atĩa? Nĩ ũmũhe rũtha? Rĩu rĩ, ngĩmwĩra roho araiga nĩ warĩa KDF 2 na iria agĩka ũguo. Ngĩmũria rĩu ndwakĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrarĩ nakĩo gĩa thikũ 7 ndwakĩbunja. Kĩnjĩra nĩ ngũ extend. Harĩa mũkaingĩra nĩ ngongerera ingĩ 2. Ngĩmwĩra ndũngĩhota. Akĩnjĩra atĩ nginyĩra hau ndona nderirĩria. Rĩu nĩ niĩ mahĩtia nĩ makwa no nĩ ndĩ. Nĩ ndĩire. Rĩu nĩ nyanjie kũmũgĩra sorry. Rĩu rĩu aya angĩ nao mũtumia arĩ ho akiuga atĩrĩ, ui rĩu marĩ kai tũgwĩka atĩa na niĩ nĩ hotekire biũ ma ndungata ya Ngai. Ndĩraigua thiĩ ũrona haha mũra rĩu ngĩmera rĩ tũkĩre nĩgetha tũhote kũhoya tondũ kwarĩ gĩthaa gĩa thaa 8. Magũrũ make ngĩona nĩ matambũrũkire biũ ndarahota Mau. Ũrambia kũgarũra maitho haha ta chameleon. Ũyũ mũtumia. Aigua cukari wake wĩ thĩ. Ngĩmwĩra ũkwenda atĩa? Eh. Ndũma nĩraikaria. Igua matuire ta kũretanwo na ndio tondũ Atĩ igua magwĩtanwo marĩtwa. Ngĩmwĩra wĩ serious reke ngũhoera akĩnjĩra ah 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 tiga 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 Ndiahoya. tiga. Eh. Kai ngĩrĩra iria nĩ ũrĩa mwĩrĩ wakwa ti mwega. Na nĩma ndarora magũrũ make nĩ maregire gwĩkũnja maregire hĩndĩ ĩyo ndeira atĩ atĩ getha assume raini ĩno yake Eh. anaweza anaweza bwana Rĩu hĩndĩ ĩyo enyitanĩirie ũrĩa Ndaraira anaweza. Oh! Eh? Arauga rĩu nĩ rwaku rwĩmbo we thiĩ na mbere akorwo no handingĩ ona gũkĩra ndikũranjĩra njũkĩre ndingĩhota. Eh. Ngĩmwĩra njĩka usimame. Eh. Wĩhe hinya mwarũ wa Wĩhe ithe hinya witũ. tondũ twagĩtigia thikũ ithano. Eh. Akinya tũtige kũgweta. Niĩ ndikehinga hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ma ndabocirwo nyambate stage ngĩre iria. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ũrĩte keki igĩrĩ haha. Eh, haha no gũtheka aratheka ile kicheko ĩtagwo sarcastic. Sarcastic ĩĩ. Gĩa kũmuonia nyinyi mtawezwa. Eh. Mtawezwa na fasting. Eh. Rĩu nake nĩ ambirie nĩ arathioma nĩ arahoera agire hinya. Ũrĩkũ? Mwanake ngĩmwĩra, we thiĩ ũkahoere o harĩa mbere tiga kũhoera haha tondũ ũratũma aya mone ta tarĩ ndĩramahĩtithia. Thiĩ ũhoere kũrĩa rũgiri-inĩ. Ĩri. Tondũ rĩu ahoyanĩrĩire rĩu aya matingĩhota kũhoya ũguo. Tondũ matirĩ na energy ĩyo. Matakĩrĩ na energy. Ehe. Nĩwanyita? Ndabocirwo ndĩmũgĩrĩre iria. Eh. Nĩgetha anyue ahote gwĩka atĩa? Eh. Na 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 ĩtagwo atĩa? Glucose. Dextrose ĩrĩa ya gũcũna. Eh. Ĩ gude gude. Glucose. Ĩyo ya gũcũna. Wakarango wanjua rĩ. Wanyua rĩ ndehota ngĩ magũrũ nĩ marũngire ndehota na ndetigĩra ndagakuĩre kĩrĩma-inĩ tondũ Eh. ĩrongorwo ĩrĩ mbara. Eh. Tondũ wamwĩta Manchester ũyũ weretwo atĩa? To Mackenzie. Ũcio. Ĩĩ. Rĩu ngĩona mbara hota kũngora no mũcigangĩkua mwĩ kĩrĩma-inĩ rĩ no Eh. you'll be answerable. Ĩĩ. Ngĩgĩra iria. Eh. Ngwe rũgano. Eh. Mama akĩrĩkia kũnyua iria rĩu. Eh. Tondũ nĩ aringia ikombe igĩrĩ rĩarĩ ihiũ na gabũyũ. Eh. Ona ndanjĩrire nĩ athiĩ. Athiĩ Akĩonete kũ? ũrĩa tuokĩte na ngari. Eh. Ndathire ũguo ta arathiĩ tondũ gũtirĩ kĩoro mũndũ ehithaga nau kahinga-inĩ rĩ. Eh. Athire akembete biũ. Kũinũka. Ĩni. Ngwĩciria uga harĩa ndĩgĩra hinya. Maya maprofeti Maprofeti ma maprofeti maya gũtũratwarana. magũtũnyarira ndakũnyona. Ĩĩ. Ngĩmũhũrĩra thimũ. Eh. Ngĩmũria ndirĩ ndĩrakuona tondũ nĩ nyenda ũthiĩte na gĩkundi gĩaku wagire mũkĩhoka marora. Eh. Ĩĩ ngĩmwĩra ndirakuona rĩu twĩ session ya gũgĩcoka mabundi. Anjĩrire thire. Nĩ thire nĩ thire nĩ thire ndĩ hakuhĩ Rũirũ rĩu. Wainũka na ndũnanjĩra. Eh. Eh, maũndũ macio niĩ ndirĩ wamo. Maũndũ macio nĩ manema. Atigara angĩ kĩrĩma-inĩ. Ndamerie nĩ athiĩ. Eh. Ona niĩ atakĩnjĩrire athiĩ. Ĩĩ. Rĩu ndoka twaruma kĩrĩma ngĩmũria nĩkĩ atũmire wĩinũke akĩnjĩra Ngai ndikĩenda rĩngĩ ũhoro wa fasting ndikĩenda ũrĩa ndaigua mĩnyoo ĩgĩthogotana rĩ ingĩgeria hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ. So fasting no nginya ũbundithie andũ ũhoro wa fasting na meaning ya Na nĩ fasting. ĩkwo na mũtaratara. Na ĩkwo na mũtaratara na na, na wĩigĩrĩrĩku wĩho nwanyita rĩu onokorwo mũndũ nĩ athiĩ thikũ nyingĩ rĩ you take something to gwĩkĩra mwĩrĩ waku hinya na nĩkĩo ngona Aithĩramu nĩ mathiĩ thikũ nyingĩ rĩ he indo marĩaga he indo marĩaga he tũnyamũ marĩaga twa gwĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya kana rĩngĩ agakĩrĩa ka biscuit Eh. nwanyita na rĩu rĩrĩa ararĩa ka biscuit rĩ ona gũtuĩka kũrĩ andũ makĩrĩ na oru tondũ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa irĩma nĩ ngoretwo Heavens Gate nĩ ngoretwo kwa Toroni ngoretwo Mizpah I've been those mountains nĩ kũrĩ gakundi keho koru mũno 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 rĩu ũcio na nake okire gwĩthirĩkia arĩa angĩ ta kĩrĩma ndathiĩte gũkĩgweta matũthiĩte thikũ nyingĩ a thikũ ithatũ mokaga na makarĩkia na magathiĩ Makora, "Hey brother ah rĩu we niĩ ndirokĩte ithatũ ĩ ah ndigũkĩria nema Ngai ĩkũigane Tua." Agathiĩ. agathiĩ akĩrĩkia thikũ ciake Ĩĩ. tondũ mũmathai waumĩte Naroko kũrĩa kũrĩa Katoroni Eh. Tũkomete rĩ niĩ thiĩte thikũ ndathiĩ thikũ 40 mũmathai ũcio okina nĩ anyinamirie ngoro mũno mũno na ngĩigua na ingĩmũra rũhĩ niĩ Eh. Augire hapana, hapana pitisha siku tatu. Siku tatu kama unapitisha siku tatu, hakuna hiyo ni kusumbua na sumbua mwili. Mimi nakujaga tatu na Mungu anasikiaga. Ngome ĩno nĩ ĩhagĩra. Wĩ pastor we wa mũthemba ũrĩkũ ũraga andũ ngoro nĩkĩ? Na gũkũ tũhinyĩrĩrĩkĩire ma. Nĩ thikũ ya 21. Rĩu Ngai nipe Watigia ingĩ 19. Watigia ingĩ 19. Rĩu andũ makomaga thĩ kwaragwo tũmiuta ũguo. Tũmiuta ũguo dormitory ya men. Augire usiende siku mingi, tatu imetosha. Siku ya kwanza ni Baba, ya Mwana ni Roho Mtakatifu, ya hiyo ingine unaenda nyumbani, unaenda kazi. Si kusumbua Mungu hapa na maombi mingi. Na mimi na nĩ mena ngari hau bara na nĩ mũndũ ũrona nĩ mũmathai mũrathime. Rĩu ndonire nĩ ngũmwarĩria ndĩmwĩre atĩ na sasa sisi tumefunga siku mingi. Anjĩrĩ wastage of days. That's wastage of time. Ona mũthomu. Ngĩmwĩra kwa hivyo niende nyumbani. Ngĩnjĩra paraka ulikuwa miaka na thiri na Mungu 40 40 we mali. Maliza. Lakini siku ingine usikuje siku mingi. Ngiuga Mwathani mweherie nĩ athiĩ hera nĩ mũndũ wa kũracioneki ũyũ. Rĩu he gĩkundi kĩho. Tondũ tũrakĩarĩria twĩ mundi-inĩ ya fasting ũndũ wa Manchester. Ũramwĩta Manchester? Mackenzie. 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 Nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩingĩre nĩ rĩkũnyita Mackenzie. Fasting rĩ, nĩ kũrĩ andũ mokaga na indo mbĩgĩga. Bagi ici rĩ, kwĩ mũthugwiti ta brother ũngĩ twathiĩte nake. Hĩ, ũcio ona ndangĩkĩhoteka nĩ fasting. Tondũ rĩrĩ, nĩwona rĩu mũrengeti mũndũ ena kamatireci gake. Waikaikara ũkaigua ũcio nĩ mũrukĩ wa mũthugwiti. Ũcio ũrĩa kabukaburia kaburia kaburia mũthugwiti ũguo. Na nĩ mĩrengeti-inĩ? Ndĩ mũrengeti-inĩ. Na ngĩtũigĩte haha ũguo, haha mĩtwe-inĩ rĩ. Haha mĩtwe-inĩ rĩ. Hena, hena, ũraigua ka, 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 Ai, ja, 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 ehe. Ngirĩte ngaigua ĩyo nĩ tropical. Ĩyo karathi yohorwo. Ona okorwo ndirĩ mũnabii. Ĩyo nĩ tropical. Rĩu rĩ, na rĩu ũkona he tũnyamũ ararĩa. He tũnyamũ araikara akĩrĩa arĩaga. Wĩhithe ũrĩa tia kuonia andũ. Tondũ mũndũ, rĩngĩ mũndũ ũngĩ athiĩ kũbote, wamuonia mĩthugwiti ĩyo, wamuonia indo icio ciothe, ũgũrire mbĩgĩga, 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 mbĩgĩga rĩ. Mũndũ ũcio ona kauma na hinya ũcio wa kwenda gũthiĩ na mbere haraihu, ndangĩhota. Ndangĩhota. Tondũ one thing nĩ amba ona, erirĩria. Ũguo no amũingĩrie magerio? No amũingĩrie magerio-inĩ. Na kũrĩa kwa Mandanda nĩ makua nginya keki. Akuire Queen keki. Na ndekũrĩra na hau. Rĩu he maĩ mathiaga makoyo maĩ mahiũ. Kũrĩ irĩma ikuaga maruga, mahiũhagia maĩ. Rĩu agakua maĩ na chocolate na indo icio. Rĩu konda, we nĩwe meru, we ndũ, we, we, ũkĩũĩ, ũkĩũĩ kwambata kũrĩa nĩ ũhoro wa kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rĩu ũgakĩona gakeki nĩ ũhorania. Gakeki nĩ karutwo thurarĩ, gathurarĩ gagakorwo. Keki nĩ yarutwo thurarĩ. Keki ĩkagĩra thurarĩ. Gaki gathurarĩ getagwo atĩa? Kanyamũ gaka gagĩkoragwo na to gathurarĩ ga keki. Gegwĩtwo atĩa? Rĩu nĩ akĩ. Gakeki nĩ gakĩkundi gĩkĩ nĩ gakĩrutwo gathurarĩ. Gakĩũnũrwo gagĩkĩigĩra nĩ arire tũkeki twakinya ũtũna. Mũndũ ũcio ũrona na he ũngĩ ũthiĩte thikũ nyingĩ ndarĩte. Wagĩrĩire ũkĩhithe, wĩhithe na hau ũrĩ na hau. Na tondũ kũrĩ ona kũndũ gwa kũhoera rĩ, wĩhithe ũrĩre na ha. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ũkũmũrutwo. Rĩu kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ angĩkorwo ũgĩthire kũrĩa? Nĩ marĩaga no rĩu kũrĩa ndonire ngĩmuona na iembe, ngĩmũria nginya iembe. Akĩnjĩra nĩ rĩa kũnjĩkĩra iembe tondũ ndĩragĩthiĩ thikũ nyingĩ. Nena mũgate ũrĩa mũnene. Aũkuĩte. Aũkuĩte ũguo ũrĩa wandiĩrĩga mũciĩ. Rĩu arĩrĩaga o tũ slice tũigana ũna. Nĩwona mũndũ ũcio, nyamũ icio ndwagire kuona. Onokorwo nĩ ũrarĩa mũgate tondũ kũrĩ marakĩnyua ndawa. There are some, kũrĩ makĩrĩ, under medication, na rĩngĩ cukari. Thiĩ wĩhithe ũrĩe indo icio ciaku. No ndũkonie Isiraeli. Nĩ ũkũmahĩnga. Rĩu rĩ, hena kaũndũ ingĩenda tũ address kegiĩ rĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ cultism ĩkoretwo ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na andũ nginya ona makoretwo magĩtĩkĩrwo advantage. You know, andũ maraikara magĩcwingagwo, magĩcwingagwo ũguo. Sometimes ndiũĩ kana hihi nĩwonete na thikũ ici kũhingũra channel cia Christian ituĩkĩte nĩ tarĩ sarakasi. Yeah, it is Tuma, there. tuma, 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 Mungu anasema tuma, tuma, tuma. Yaani, taka sarakazi keho. It is there. Ũkoretwo kuo na rĩngĩ nĩ gwatwaria ũhoro ũcio tondũ nĩ ũndũ ona nĩ ũrahinyĩrĩria. Like myself, I don't preach anymore. Ndihunjagia TikTok na kũrĩa TikTok na page ndirahunjia. Ndambire kwĩhe break. Tondũ ndonire safari rarĩ ĩrĩa hau ndihotana nayo. Gũtiramenyekana mũnabii wa ma na ndungata ĩrĩa the The true servant of Ĩĩ, God. tondũ rĩu nĩ kũgĩire na a lot of dramas, kwagĩa na drama nyingĩ mũno. Tondũ niĩ mũtumia ũkuĩte mũtungatĩri ũkuĩte ũguo nĩ mũtumia mũkũrũ akĩingĩria tware harĩa kĩgongona-inĩ. Mũtumia mũkũrũ? Eh. Kaingĩ ona ũcuhĩrĩire mami ingĩkũgũtha ma ingĩkũringa ma mũtumia ũcio ndĩragũrĩra ndawa cia mahĩndĩ kana ũngĩ. Ĩĩ, aramũkuĩte na gogo ũguo mũtware harĩa. Hena ĩngĩ ndĩronire ngari ya mũtungatĩri Prado kanitha-inĩ ĩretĩkĩrio ingĩre kanitha-inĩ nginya ĩgathiĩ harĩa kĩgongona-inĩ, nĩ kanitha ici nene, ĩkaigĩrĩrwo hau ũguo agathiĩ nginya harĩa mbere na ngari. That is cult, divination, ũragũri. That is maũndũ macio nĩmo marakaria Ngai na nĩ marakarĩtie. Na hena handũ ndĩronire ningĩ airĩtu marenjwo njuĩrĩ cia ciĩga cia thiri. That is not Nĩ God. mũtungatĩri. That is not, ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩte nginya nĩ Ngai, ti mwamũre ũcio, ũcio ti mũndũ, nĩ andũ arĩa nĩ andũ nĩ metagwo aruti a wĩra a mũcara. Na ngoretwo ngĩra andũ haha nĩ ndĩmeraga ta menya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkuohora, gĩgũkuohora wega mũno. It will teach you, it will train you, it will trim you, ĩgũgũthondeka wĩikare wega. Line ya prophecy nĩyo ĩgiĩte andũ, tondũ acio othe ũrona magĩka maũndũ macio mothe metaga prophet. Ona no harĩa tu niĩ ndĩramenya nĩ ndĩ njũĩ ndĩ mwĩto wakwa na ndingĩgarũra rĩtwa rĩngĩ ndĩtage ũndũ ũngĩ gwĩtwo Prophet Peter K, tondũ nao andũ rĩ, ũngĩthoma in the book of Revelation ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũgoka gĩkundi kĩa andũ eyendi, andũ endi mbeca, andũ endi kũrathĩrwo maũndũ marĩa mendete. So ũngĩthiĩ kanitha nyingĩ thaa ici ũngĩra kata rĩu gwakwa nĩ ngananagia mehia, na nĩkĩo kanitha gakwa gatarĩ andũ aingĩ, hatirĩ andũ aingĩ gakwa, aca, tondũ nĩ njĩraga andũ mehia. Andũ marenda kũrathĩrwo ona mũndũ oka na gathurarĩ ũguo kamwe ngũrĩ kamwĩra, "Ah, you are smart, ĩ ũrathiĩ haraihu, ĩ haraihu nĩ ũrathiĩ." Ti kũndũ ũrathiĩ. Ngoma ya maraya wa Koinange banda kabisa, unakuja utsini urona ni thurarĩ njoke ngũra nĩ ũrathiĩ haraihu, gũtirĩ handũ ũgũthiĩ haraihu no ũkũnyitwo nĩ mũrimũ wenda ndikwenda ũngoma. Ũkuona thĩna. Rĩu andũ acio tondũ nĩguo mare nona ta rĩu onokorwo nyondo ci exposed gũkũ, nyondo ci nja, ũkamũra, "You are going far, my dear, my sister, my daughter." Tondũ nĩ arakĩruta kĩcunjĩ. Ndegũka ũguo na nyondo ũguo na gathurarĩ ũguo na akĩkũrengere 100,000. Nĩ ũgũkĩmũingata? Aca. Na nĩwe ũkũrĩhagĩra nyũmba ya kũrĩa athome? Aca. Githĩ ndũkũmwĩkĩrĩra umbrella? Waigua akĩarĩria ũkauga, "Ah!" Ah, ah. We hapo ni never. Ĩ ũkamwĩra by the way, andũ nĩ maragũkĩrĩra mũno. Ĩ, na nĩ ũgũthiĩ haraihu. Rĩu andũ maũndũ marĩa andũ marenda kũrathĩrwo nĩmo maramaingĩria thĩinĩ wa thĩna, wanyita? Tondũ nĩ menda ndiramenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ matinde makĩenda kũrio Mwangi nũ, nĩ kũ gũtarĩ Mwangi Mũrang'a? Njĩra mũciĩ mũtarĩ Mwangi na Kariũki, onokorwo ti cousin yaku no kwagaga Mwangi. By the way, ũthiaga kũria atĩrĩ, ona niĩ ũngĩnjũria Mwangi rĩ, ngwĩkwĩra twathomaga nake. Arabu wairi mũno. Ĩ ng'ombe yanyu ndĩrerwo ng'ombe nĩ kũ gũtarĩ ng'ombe? Angĩkorwo nĩ mũndũ ũhikanĩtie akũria atĩ nĩkĩ mũkoretwo mũgĩtindĩkana kĩhiko-inĩ, ũnjĩre mũndũ nĩ kwĩ kĩhiko-inĩ andũ mataratindĩka. Kĩhiko kwa thaa ici hiko ciraina cihana igego rĩa kanda, ihiko irainaina ũũ. Na kĩrĩa gĩtarainaina Ngai nĩ Ngai mũingĩ wĩkuo. Gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ thĩna. No akorwo ndiũĩ ona arĩa mona manyitanĩte ũũ, tondũ ndĩrakũria handũ maikara manyitanĩte ũũ rĩ, makorwo maikarĩtie ndĩ ona manyitana makorwo ma reconcile. Gũtirĩ gũkwĩra atĩ ti atĩ tũtirĩ akĩrĩ sister yaku, ona sister yaku ĩkorwo nĩ mũikanagia igũrũ rĩ. Marriages itiagaga challenges na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndũgĩkorwo mũndũ ekwĩra kĩhiko atĩ gĩake gĩta thayũ nĩ ihinda rĩu, rũciũ nĩ ũkanjĩra ũrĩa magaikania ona kũrĩ anyway. Mwangi nũ? Mwangi, Mwangi rĩ? Rĩu bara Mwangi nũ? Na rĩu atumia a kũruta rĩu rika rĩa matha wanyu, tondũ ndakĩmuonire wa mũpost hau birthday na nĩ arika rĩa matha rĩ, ndĩrona nĩ ũthĩnagio nĩ magũrũ na mahĩndĩ, ekwaga gũthĩnio na mĩaka 60. Rĩu matha matha nyina wa Ngũgĩ erwo ndĩraturwo nĩ mahĩndĩ akauga Ngai nĩ ndungata ya ma. Nĩguo Nĩ nĩguo wa nĩguo ma. Ĩĩ, ma nĩguo Ngai nĩguo nĩguo. Na ndĩrerwo matũ maku na maitho nĩ mena thĩna, na nĩ makinya 60 makorwo na thĩna wa matũ na maitho. Auga ũyũ nĩ wa ma. Ĩĩ, mariba. Ũcio nĩ wa ma. Ĩ hihi wĩna kĩeya na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na mũciĩ? Angĩkorwo wĩna kĩeya hau na ndwakĩte, wathiĩ gwa Promito nĩ megũgũteithia gũkorwo ũgĩaka. Angĩkorwo ũrenda bedroom igĩrĩ marakũrĩhia 2.9, angĩkorwo nĩ bedroom ithatũ 3.9. Angĩkorwo nĩ bedroom inya ũrabatara 5.9. Nĩ kũrĩ mũciĩ ũtarĩ mwana ũtanyua njohi. Ũyũ rĩu atumia mambia kũrĩra ũi ũi ũi. Nĩguo ndungata yakwa no ũnyona. Nĩma, nĩma, Nĩ Ngai nĩwanyona. nĩ anyona, Ngai nĩ anyona. Eh! Cira wa mũgũnda. Na gũkũ Mũrang'a nĩguo kwĩna macira maingĩ ma mĩgũnda. Ĩ nĩguo ũi tũrenda gũtunywo. Tũrenda gũtunywo. Rũgamia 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 rũgamia. Na he ndĩrerwo hena cira wĩ igoti-inĩ. Nĩkũ gũtarĩ cira. Ĩ ĩ cira nĩkũ gũtarĩ. Ta njĩra kũmwe gũtarĩ cira. Na mũkoretwo mũgĩetha mbia ihinda rĩrĩa mũtiraciona. Mũkoretwo mũgĩcokanĩria mbeca na itironekana. No nderwo mũtigũtunywo. Hĩndĩ ĩmwe wakwa wa mũgũnda nĩ wendirie. Fake prophecies. Fake prophecies. Nĩwanyita? Rĩu maũndũ macio nĩmo maratũma ũgakora tondũ andũ nĩguo marenda rĩ, iũndũ icio nacio igoka itonyetwo thĩinĩ wa caitani, andũ makamanipulate makahĩngĩcwo matirethomera kiugo kĩa Ngai. Yes, they are prophets. Kwĩna anabii ama mataretukania mekuo. No rĩu ta rĩu ũmwe ndĩramũria atĩ ndikũgweta mũnabii ũcio. Anjĩrire arenda gũthiĩ Mombatha, ndĩramũria gwĩka atĩa Mombatha? Kũrĩa aranjĩrire ndagũthiĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ũkorwo na wĩtĩkio, secondly angĩkorwo we mwenyewe ngoro yaku ti prepared gũthiĩ kwamũkĩra kĩama, itakuwa umeenda matembezi na urudi hapa. Na nĩ mũcirika wakwa tondũ nĩ marenda kuona magic na science. Acirika nĩguo marenda. Kaĩ gwaku ũtarĩ na magic? Niĩ ndirĩ wa ndirĩ kwa magic. Ndũkinyĩte kwa magic. Kũu gwa kũgucia moko ndonire maragucia moko makamera ndirĩ na kĩheo kĩu nona woka ndũkanoke naguo gũkuĩ atĩ ngũgucĩrie kũraihu ndirĩ no nyende no ndirĩ. No wenda kũmũgucĩria no no nyende ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie no rĩu nĩ ũkũigua ruo tondũ ndirĩ na hinya ũcio wa gũkũgucia tĩngĩmeragia matũ kari ka- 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 karĩ gacunguruma atĩ ngũkũrie gũkũre ndirĩ na hinya ũcio no Ngai rĩrĩa arenda ahe kĩheo kĩu rĩrĩa kĩrĩũka nĩndĩũka kũmwĩrĩra o haha no rĩu ndirĩ kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ na tondũ andũ nĩ marenda kũhenio rĩ ta kũndũ kũrĩa ndonire nyamũ iratukanio chemicals we nĩ wagĩthomaga nyamũ icio cia gũgĩtukania Chemistry, chemistry Ethane na methane. igatukanio ũguo mũndũ aciekĩra powder ũguo agakuonia thakame atĩ gũkũ wĩ mũroge na macindano ũgucagio magũrũ kũgũrũ na ũngĩarutirwo itumbĩ nda no mũnabii itumbĩ ka wĩ ngũkũ we. Are you chicken? Chicken. Andũ nĩ mahendirio biũ. Atĩ chicken. Na ũkarutagwo nyamũ cia ndinoho. Wĩkeragwo atĩ ũrarutwo cero cia ndinoho magũrũ. Na nda ndũngĩgĩkuĩte. Gũkũ kahutagio ũguo ũrutagwo nyamũ cia ndinoho. Tiga maũndũ macio. Thoma kiugo kĩa Ngai. I think there is a lot of drama. Ĩĩ ma drama. Andũ angĩ magĩthiaga kũhakwo maguta. Maguta rĩ, nwanyita? Samueli erwo akake Daudi, Daudi maguta amũhakire kũ? Kũmũitĩrĩria mũtwe. Private part. Aca. Nĩkĩ gũkũ maragĩra? Maguta okorwo ndũrahakwo rĩ, ndũkĩhakwo haha ũthiũ. Ĩĩ, no rĩu gũkũ private. Angĩkorwo no nginya ũkĩhakwo. Nyondo-inĩ maguta na maguta irio ciokĩra. Akĩrĩ rĩu angĩkorwo nĩ wagĩte mwana rĩu harahutio nyamũ iria cihũthĩkaga gũciara. Ciĩga. Cianoitwo. Maguta nĩ rĩu mahakwo harĩa he hĩndĩ mekwenda gũtindĩkwo nĩgetha maingĩre thĩiniĩ. Na matigũgĩtindĩkwo na Ona we wĩna ũmbaraya wa mũkĩrĩ rĩu tiga kwana. Matigũgĩtindĩkwo na kĩ no nginya matindĩkwo maingĩre thĩiniĩ. We. No ũkorwo nĩ ũbangĩte gũkoma na pastor. Niĩ ndingĩtĩkĩra maũndũ mangĩ it's bad. Ũrabatara kiugo kĩario, the word of God. Warĩrio a prophetic word. No ti nawe mũrenda gũtindĩkwo. Na marakena mũno. Nĩ maraga tondũ na he kanitha ũmwe ndĩrona ndĩrona marĩte raini hau atĩ atĩ maraikara makaranga karaĩ pastor akamenja hĩ na atumia nĩ ageri ngero. Atumia? Itũra warora rĩambĩtwo ũkauga atĩ wetereire o kwenjwo. Na ndangĩenja na ndangĩthi bata. Ndangĩenjenja. Ndakarũgwo raini. Ũguo ndĩthĩ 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 ndĩthĩ. Aimbĩte o ũũ. Tondũ matikĩrĩ na nguo. Ahoreire ũguo etereire enjwo. Ndũngĩmwĩra athiĩ fasting ndangĩthiĩ. Ũngĩmwĩra ingĩ ndangĩtĩkĩra. Arenda ũrĩa arĩgerera moko-inĩ ma ndungata nĩgetha akĩenjwo. Rĩu njuĩrĩ ĩyo yatwarwo kwĩ njuĩrĩ ĩyo. Nĩ kũrĩa ĩratwarwo? Ndũĩ. Pastor nĩgetha agĩe na ũguũrio ũcio wa kwenjaga andũ private part rĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu? Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu wĩtĩkĩre mũndũ ahutagie mwĩrĩ waku? Don't allow that. Don't allow that. Icio ti kanitha. Those are shrines. Wanyita? Macio nĩ rĩu kĩu nĩ kĩgongona. Tondũ rĩu mũtungatĩri kuona njaga akura ona atumia na maikarĩte ndonaga maikarĩte mwena ũyũ na mwena ũyũ. Haha hena paveway. Makĩenjwo. Makĩenjwo akĩinaga nĩ araina. Ũ. Ĩ mũtungati ndika nĩ ũrĩa aragĩthiĩ akĩonaga maũndũ magĩcenjagia. Tondũ andũ mĩĩrĩ ĩtingĩkĩhanaine. Eh? Kona gĩkĩ nĩ gĩthĩnjĩro gĩa caitani. Na me andũ mekobata na ũraigua nĩ marahũra nginya rũhĩ. Ĩ makauga eh, to God be the glory. Rĩu hinya ũrĩa wa Ngai ũkaga thĩinĩ wa kĩgongona. No korwo andũ mahota kũmenya kwĩhoera na mamenye gũthoma kiugo kĩa Ngai, it can really no ĩrute maũndũ macio marahĩngĩcwo namo. Otherwise the church is in danger. Kanitha wĩ thĩna-inĩ Ngũgĩ wa Karanja. The church is in danger. Okorwo nĩguo kanitha ũreragwo wa marigĩrĩrio no ũkagĩrwo andũ 12. Na ndiĩ kana Ona ndĩ o Jesu wa Tongaren nĩ wĩigĩte nĩ Nairobi. Yeah? Kwĩna andũ erĩ tu. Kũ? Jesu wa Tongaren. Wa Tongeren nake ndakĩregire gũkĩambwo ramia nĩ andũ a nduthi ndomonire mathiĩte na nduthi. We ta Jesu na njĩrĩ eh, maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ maritũ mũno. Ngĩona jeshi ya nduthi marĩ magana kĩndũ matatũ. Ĩ na nĩmagũrĩte mĩcumarĩ ya inji ithathatũ. Tondũ nĩakĩmete mũthenya ũrĩa gũthiĩ gũkĩambwo. Ĩ YouTube. Tongereni rĩu rĩa aiguire jeshi hau nja na nĩmerutĩire kũmwamba. Na mũtharaba nĩ ũrathondeketwo ta thikũ ithatũ. Nĩ wathondeketwo ndawonire. Tongereni akĩmera niĩ ti niĩ ũrĩa ũringi. Ũrĩa ũringio nĩwe warĩ wambwo. Ĩĩ, Niĩ niĩ ndarĩ ndĩrakwambwo. nĩ wa ndũmĩrĩri heane ndũmĩrĩri ũhoro heane no ti mũnyambe. Tongereni no amĩarugagĩrio hau nĩ thigari. Ĩ jeshi amwĩra no nginya pale juu. Kĩmera hapana. Gũtiambagwo andũ maita merĩ ũrĩa wambirwo nĩ arũgamĩrĩire. Niĩ nĩ niĩ ndĩmũhe ũhoro rĩu ndĩmũhe ngerekano. No ti atĩ mũnyambe Etera harĩa. mũndũ akĩĩta Jesu. Nĩ kwaga nĩ maũndũ Nĩ ũgũrũki wa ndini. Nĩ ũgũrũki wa ndini na andũ makaga kũrutĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai na mĩthingi ĩrĩa mareretwo nayo ti mĩthingi ya ũngai tondũ ũngĩĩta Jesu ndũngĩĩta ũguo. Ningĩ Jesu okire kaĩ akĩrĩ na atumia aingĩ atĩa? Ndaigua mke mdogo, mke mkubwa, mke nani makinywana. No ũrenogora na ũraigua wega na ũreĩta Jesu. Jesu aikanĩtie kũ? Na no ũreigĩrĩra karĩrĩ. Wa ngwarĩ ũyũ. Tongiren Sindwe. Ti wega. Nĩ ũru. Ĩ? Nĩ ũru. Ena atumia ana. Ĩ Tongiren. Na ciana icio ndĩronire hau. Imũhana na nderu. Hakuna Yesu hapa. Rĩu araciara arutwo. Arutwo arĩkũ? Araciara mĩing'ito ya kũmũnya ya kũmũnyarira. Rĩu aiguaga atĩ baba wao rĩu etagwo Jesu. Makenaga mũno ndaigua bibi yakwa akiuga atĩ eh, ni hivyo anaitagwo. Unafurahia kuolewa na Yesu? Eh, kabisa. Kamera ndarakena ndĩrĩa tũrakena nĩ ga story kau kangĩ na hau chini ya kitanda. Rĩu nĩ maũndũ mekuo maũndũ maũndũ maritũ mũno. May God see us through. Nĩ kũritũhire. Nĩ kũritũhire. Nginya kanitha ũgakorwo rĩu kanitha ndwĩ na ratha. Na nĩkĩo ũrakora even nginya attendance ya kanitha tondũ andũ nĩ Andũ manogire. Nĩ manogire nĩ kanitha. Rĩu korwo kwarũgama aira arĩa tuga aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Rĩu kũrabatara mũira ũmwe mwĩhoke Mwĩhokeku. Na rĩu mũira ũcio mwĩhokeku nĩ kũritũ brother. Ĩĩ nĩ kũritũ. Tondũ rĩu rĩ andũ aya rĩ marathiĩ mamanipulate rĩ maroka kwa Prophet Peter magathiĩ kwa Pastor Buru harĩa Ruiru. Nĩkuo marathiĩ magoka deliverance. Mũndũ ũcio gĩkamuohora nĩ egũkũnyarira. Onake nĩ ũgũthũkangia. Rĩu ũcenjetwo private part ũngĩ agekwo atĩa agekwo Rĩu we nĩ kũmwenja ũkũmwenja kana nĩ kũmũhaka maguta hau? Niĩ ona ndingĩkĩenda gũkĩtiga gũkĩmwenja ona ndirĩ na magathĩ ma kwenjana. Ũngĩkĩmũhaka maguta hau nĩgetha ũ revive. Ũ revive kĩ? That is immorality. We nĩkĩo ũtangĩoka kanitha no no ũmenje. Ũyũ ũyũ rĩ agĩtuĩka pastor angĩmuonia rũkũngũ. Wagĩrĩire ũmwenje na kiugo kĩa Ngai ti magathĩ atĩ mwĩre toa suruali teremsha kamisi ũmwenje na kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩkũmũ trim. Ĩĩ, kĩmũrute mawaganu marĩa. Na kĩmũcenjie. Kĩmũcenjie. The word of God. No ti mwĩrage panua miguu. Yamwe. Na nĩ mara na mwenye nĩ mara niĩ ndĩronire nginya amwe mararuta thuruarĩ hau mbere ya kĩgongona. Thuruarĩ hau ũrakĩonaga kamaraithia igũ. Ĩĩ, kana iyo. Ĩĩ, ona andũ magagĩthũka meciria. Onokorwo nĩ kanitha ũkauga atĩ ĩ nĩ aikũrũka na rĩrĩ arũme mona. Ũkarora following ĩrĩa ĩ hau. Nona. Comment iria nyingĩ cia nĩ arũme nĩ arũme nĩ arũme nĩ arũme. Arũme maroiga atĩa? Hĩ, angependuka pande hii tuone. Pastor enjana ũrorete na gũkũ tondũ pastor arakĩmenja nowe maũndũ mega no ũrona e wike. Aramera na ithuĩ tũrenda kuona garũrania mwe. Wenja menjo maroretie mwena ũyũ. Ũgakĩona there is a lot of wickedness. Yani kwĩna rĩrĩ, kwĩna rĩrĩ, kwĩna ũgũrũki wĩho ũtarĩ wa kawaida, ũtarĩ wa ma, na andũ, yani diversion ici A nyingĩ mũno. lot of diversities. Maũndũ maritũ mũno maratũma Roho Mũtheru arakare. Na rĩu Roho Mũtheru ena maithori, arora kanitha ũrĩa ũraharĩrĩka nĩgetha Jesu Kristo akĩgĩre. It is a dirty church. The church is in danger. The church is not in a good Ta position. rĩu no ithuĩ ũndũ ũmwe, channel ĩno nĩ tũregete gwĩka rĩu story cia hunjia. Hena story ya mũhunjia ũngĩ ndĩraheirwo na gũkũ, ũrĩa arakoma na acirika. Oh no. Yani ithuĩ nĩ tũregete, twĩna story nyingĩ mũno twĩtĩrwo cia hunjia tũkarega gwĩka. Rĩu rĩ, ndwagire kũrĩa mbũri iria ũrarĩithia. Karanja, I told you earlier, ngĩkwĩra niĩ ndambire kũnja ndĩ mwanake, a young man. I was only 24 years. Ndarĩ kĩmũhũni kĩ hau harĩa thakame ĩkorwo ĩ hiũ. I never allowed my members in my house. I never. Ndahunjagĩria, ngwĩra ndahunjagĩria aikia thaka. Tiyo makũhũragĩra nguo? Niĩ gũkĩra atumia kũhũra nguo, ndahũre ũcio no gwetha mũnĩganĩga, ndũgwetha mũndũ o ũguo agĩkĩerirĩria nĩ gũkorwo wamũhũra rũhĩ. Ona ndũkwĩtha. Ona hĩndĩ ĩrathondeka ndũrĩ kuo we. Mũndũ ũtangĩrirĩria nĩ ahũre, si kazi yake ni kufua acio ũkamũhe 500. Ndarĩ mwanake, no ti atĩ kairĩtu kayuthi atĩ tũnyondo twĩ haha kwĩra, "Dad, nataka nikuosee, toa vest nikuosee," ũkĩgwa. Nĩ ũkũrũba. Kũringa ta rĩu he kamwe gokire nareke gwakwa, ndarĩ na reki tondũ ndahetwo nyũmba nĩ mũtumia, na Ngai arathime nyina, Ngai akũrathime nyina werũ wĩ kũrĩa Rũndua. Nĩ Rũndua, Kitale Kobos, ũrathimwo nĩ Ngai, aheire nyũmba mĩaka 3. Three bedrooms. Rĩu rĩ, nĩ ndarĩ na reki. Reki ya kĩ ĩno? Ĩ, reki ĩno. Na ndanorithagĩa reki ĩyo. Rĩu kairĩtu kamwe karĩ koru mũno, nĩ kagwithĩtie hunjia ingĩ na ikuru, gagĩũka gagĩtuĩka kamũcirika gakwa. We nĩ ũkũmenya nĩ karagũithia hunjia. Ĩ, ningĩ nĩ mũnabii, kamũnabii karĩ wa gwĩka, karĩ wa kũruga ngima. Mũnabii ni kuongea na Mungu ambie raini. Goka kanitha rĩ, kai kagathĩte nyondo haha. Ndungata yo noguo nyondo rĩ. Kagathĩte ũguo gathũri kahana kahana ka ndutura kaimbĩte. Kimura, unavaa nguo zinakushika sana. Rĩu ndaigua aikĩrio cuke aikĩrio ũguo, tondũ rĩu meciria nĩ marathiĩ, ndũĩ ũrĩa mũndũ ũraigua 1 plus 1 plus times 2 na ndũkũnũ ũndũ ũrĩa ũgũithagia hunjia kome ĩno. Haya, na ndaitwa gweka deliverance, akanjĩra, "Nimetumwa hapa kukuja kukuangusha." Ngakarangĩrĩria ngara, "Tumia, shut up." Ndamenya atĩ wenda kũngũithĩrĩria na mũthino wa ciringi 700 rĩ, ndũngĩakĩgũithio na ngĩkinyĩtio na V8 cigana ũna, ndagwĩra hangĩka atĩa. Rĩu ndagĩka deliverance mũno. Nĩguo akĩnũmĩrĩra. Akĩnũmĩrĩra. Rĩu ndaikara gate gate, twarĩ like three families. Rĩu gate yaingĩra, rĩu ndarĩ na mĩrango ĩrĩ, mũrango wa mbere nĩ wa cuma, ũcio ũngĩ nĩ wa mbaũ. Ngĩigua kokoko na niĩ ndiarĩ ageni, ndiricera ona ũmũthĩ. Hingũra, akianjia kulia njara, "Kai pastor, nimefukuzwa." Kwani kitu thaa 1:30, "Nimefukuzwa kwetu, nimefukuzwa." Gathuri kahana ũkaimbĩte ũũ, tũnyondo tũrĩ oha. Ngĩmenya, "Unataka kuja kulala wapi?" Nĩ thaa 1 cia hwainĩ? Na nuthu. "Unataka nini?" "Ui, nipe tu mahali ya kulala." Na no kwĩna gatuma ũguo, no wahingũra gũtirĩ mũndũ gũkuona. Ngĩmenya Mwathani kũrĩa guothe ũngereirie baba, ndikũgwa na kairĩtu gaka tondũ nĩ gacangiri na nĩ kamũndũ ka ngoma karenda kuoya njata yakwa. Mera, "Ngoja nilete funguo." Tondũ gacoka na kitchen, ndoire reki, ndahũrithire reki ĩyo cuma-inĩ hau yaumaga thandĩ. Ũrĩa karugire rũgiri ndiũĩ, ta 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 ta. Akĩrũga rũgiri. Rĩu ngĩigua hĩ haha ngoma ũrĩa kũnjũkĩire. Ndingĩerica. Ndũngĩhota, men, every single person you see, mwanaume wote katika mikono ya mwanamke ni very weak. Nĩ very weak. Na rĩu kairĩtu gaka ndakoma nako gekuoya njata, ahunjia ngĩrora makĩerereka gũkũ, mũndũ arĩ mũhunjia atĩ arĩ na kĩheo kĩnene, agĩcoka ethĩ ni namba yake ilichukuliwa, ni nyota yake ilichukuliwa. The moment ũgũikũrũkia ona mtumishi, utafanya hivyo, unateremsha nyota yako, itaendea hapo, ndũgacoka kũmĩona. Turuga ah ũrĩa ndũmũĩ etagwo Prophet Peter kana arĩ ho thaka mũno. Ngai amba akĩaria glory yake, ũgatigwo gĩkorogoca. Gacui gatũrĩkio rĩ hatirĩ gĩkorogoca gĩa itumbĩ. Watu wataachwa na jina yako lakini hakuna neema na hakuna mafuta, mafuta ishaenda. Tũguta tũtũ tũnyarirĩte ũguo njoke neane. Niteremshe suruali? Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Torio! Ngĩtĩkĩra. Ndagwire rĩmwe na rĩaku. Njĩraga nĩkĩo ndokire kũgwĩra kwa, kwa page yaku ya Karanja. Ndagwire na ndiericire. Nĩ ndetwarire. Ngiuma kanitha ndagwire Sunday ndiagwire Monday. Na kũrĩa hunjia makoragwo nĩ ta andũ agũrũki. Ũrarega kuga nĩ wagwire nĩgetha ũnore kana ũhĩnje. Nduge nĩgetha ũhorwo. Rĩrĩa mũkamenya ũhoro wa ma naguo nĩ ũkamũruta ũkombo-inĩ. Prophet Peter ũkamũkora kũrĩa akĩinia thũmbĩ. Thũmbĩ ĩyo tũrĩ ĩrĩa ĩthondekeirwo nĩyo ngainia. Tondũ niĩ nĩ nyumbũrĩte mehia na Ngai akandu gũkena nĩ andũ arĩa nĩ andũ arĩa mwathani atũmĩte kwĩhia kwao gũthambio na gũgatherio nĩ atĩ matingĩtuo ehia hĩndĩ ĩngĩ. Wanyita? Ndagũire Sunday na nĩ ndendire kũgũa tondũ korwo ndaugire ndigũthiĩ ndingĩagũire. Ndũngĩagũire. Na nĩ njũra kũgũa naguo. Ũguo ndera mũndũ nĩ ekũgũa rĩ, ti akuona ta itaramenya. Eh? There are special offers ngoma reka ngama ngoma ndarehaga kĩndũ atĩ atĩ ta rĩu ũguo ngũgĩa tũreherwo atĩ ũreherwo ũreherwo atĩ atĩ mũturu eh, turukana ũtethambaga maheni ũkũreherwo mũirĩtu onawe ũrauga ui ngwĩka na ndige ndikũgwa ndi magerio ma o ũrĩa mũndũ e level ĩrĩa arĩ arehagĩrwo magerio ma level ĩyo ĩyo Wanyita? Ũguo niĩ ndingĩagũithirio nĩ ndingĩagũithirio nĩ mama mboga. Aca tondũ ndĩna ndĩna maguta na ndĩna grace na ndĩna anointing. Ngũreherwo mũndũ ngũhota kuga ca. Tondũ nĩwona ngoma ũrĩa ambire agĩũka? 100,000, 50,000, macini kĩ kĩ. Rĩu ona mũndũ ũrĩa angĩgwĩta gwake rĩ ndũngiuga atĩ sikunji aje. Eh? Wanyita? Nitakuja. Ĩĩ nĩ ũrakĩmenya mũndũ ũcio nĩ arũgamaga nawe ũguo nake akahũthĩrwo nĩ ngoma na hau nĩho andũ aingĩ manyitagĩrwo you see so these things matrick ma marahũthĩrwo nĩ ngoma kũnina wĩra wa Ngai rĩ mekuo ũguo nĩ mũndũ aikare arũgame maandĩko moigaga ikaragai mũkĩhoyaga nĩgetha mwĩtheme njemo cia mũcukani tondũ ngoma ndigũkwĩra atĩ nĩ athire arĩ o kuo na ahũthagĩra andũ yes Na waga kwĩbanga nĩ ũkuona thĩna. Waga gwĩbanga na kwĩmenyerera rĩ ta rĩu rĩ ngĩrĩkia out of andũ aya rĩ Aya ona ka following ĩno na arĩa angĩkoragwo nao rĩ. Nĩ kũrĩ andũ manjĩraga tũcokere. Mũcokere kĩ? Kwa mwanũrane? Yes. Na ũkarega? Mwenda mũnyone mĩtambo-inĩ ningĩ nĩ mũrakĩrema. Ithuĩ kwaya ithuĩ tũngĩka story ĩyo. Na ngĩũĩ ngĩũĩ rĩrĩa ndĩrarumirwo itina githĩ ti ũrarĩ wa mbere gũtheka. We njethagĩra njethagĩra mehia mũno ndũkũmona nĩ ndũgamĩte kwa Ngai na ũhoro wa ũrĩa wa ma. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ manjĩraga tũcoke ĩ prophet ĩ na nĩ moguga ĩ mali safi nĩmo nĩma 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 One Niĩ no fifty. nyende ona ngĩrakinyĩte matatũ Ya- Ũrarega? ya gũthemani Ĩ ngĩmwĩta Shido na ngĩmũ block tondũ ndonire kũrĩa arenda kũndũria arenda kũndũria Misiri. 300 mekũnjĩkĩra atĩa Karanja? Tũhũranwo na Ngai. Just imagine ndĩna makanitha macio mothe ndĩnamo. Ngũcoka rĩu ngĩmaroria nakũ? How will I tell God? Ingĩambĩrĩria ha ningĩ njoke o harĩa ndarĩ? Tondũ ũmenye ngwĩraga Nahumu 1:3 yugaga Ngai ndakarekia mũndũ mwaganu athire ũguo atarĩ mũherithie. Iherithia rĩrĩ tondũ nĩ ndakũria nĩ ndĩũka kwarĩria ũhoro wa tũbox tũrĩa mũndũ ahe chances iria mũndũ aheagwo. Rĩu niĩ ndĩ ga chance ka mũico ndirĩ handũ hangĩ rĩu ndigĩtie. Ingĩiya haha mwathani ekũndua mũgũrũki kana ndue no anjũrage. Ũguo ndĩ period ya kũragwo nĩ Ngai. Ingĩhia Ngai thaa ici njĩke waganu ũrĩa ndekire hĩndĩ ĩyo Ngai ndangĩndigia Karanja. Mũngiuga Prophet Peter. Nĩagũrũkire. Hivyo mimi nafunga nyororo hapa na unaona hapa aka kakitu kaka kana, kana magnet ukiweka hapo kana ukifinya hivyo hakawezi toka hapo. Eh? It is gitagwo citagwo kingdom principles no nginya uge I'll not do this. Kumekuja mali safi sitarara na yeye uguo ku backslide gukorwo kumanite na mundu wauga ndugwika Ngai nake agũteithia. Rĩu tũgwĩka atĩa rĩu sarakasi icio tũrona oro mũthenya oro mũthenya? Sarakasi icio andũ acio ihinda rĩao rĩho rĩa Ngai kũmaherithia. God will punish them. God will expose them. Matikaraga mũno season-inĩ. Nĩ kũigua mũiguaga ng'ania arĩ kuo anatolewa. Mungu anainua chipukizi. No nginya kwarahũke ndungata iria cia ma na no nginya Ngai tondũ hĩndĩ ĩmwe Elijah akire akiuga anabii othe nĩ moragĩtwo nĩ Jezebeli na gũtirĩ mũnabii ũtigarĩte Isiraeli tiga niĩ. Shut up. Kira. Ndĩna 7,000 matarĩ maita thakame kana kũnungĩra mũhianano. Ndĩmaigĩte tondũ wa mũthenya wakwa wa ũru wa revenge. Rĩu gũkũ rĩ, ndũgaikare season ĩno onaga atĩ nowe nowe atĩ nowe andũ maracif nowe andũ maragathĩrĩria ũgĩturagĩrio maru na ũgĩkuo na mbarathi ũkĩhuragwo thithino. Tondũ rĩu ndĩronire he mahunjia nĩ marahurwo gathithino atĩ ahunjahunja oka akahurwo. Ĩĩ nginya agoka akahurwo ũguo nĩ mũndũ ũngĩ. Akahuragwo ngata nĩ ũrĩa arokeire arokeire ndũndĩro no kũhura arahurwo. Tiga gwĩka maũndũ macio. Eh. Season yaku ĩka ĩka rehe andũ thĩinĩ wa ũthamaki. Season yaku nĩgetha gũkarũgamio kĩndũ. Kwĩragwo atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Prophet Peter athiaga kwa Ngũgĩ wa Karanja gĩbindi gĩake rĩrĩa Ngũgĩ wa Karanja arĩ na follower 200 subscribers, atwĩrire ũna na ũna na ũna na ũna. No ndũkarirĩtwo na maũndũ mo Moru. Moru. Ta rĩu pastor ũcio ũrakoma na acirika. Nĩkĩ kĩũmbani kĩũru mũrekwenda kũhoerwo na tiga gũkoma na acirika, it's bad. It is so bad. Tondũ nĩ gũtũma mamene Ngai na mamene ũthamaki wa Ngai. And you will be accounted on the sin. Yes. Thank you for coming. Ministry hana atĩa? Ministry no tũrathiĩ na mbere wega. Na ithe ndiakwĩrire mũtumia ũrĩa wanjĩrire nĩ angũrĩra itĩ arĩ wa nĩ mũramwĩta Bwakini. No Bwakini ngũrie nĩ ngui. Nĩ ngui? Ĩĩ, nĩ kagarũra. Aca ti ngui. Nĩ mũndũ ngui. Bwakini. Aca. Bwakini nĩ kĩ? Bwakini nĩ mũndũ rĩrĩ, mũndũ ũtaracika kubabu. Kubabu ndũngĩakĩmwĩta kubabu handũ ha Bwakini. Bwakini. Bwakini ti umbwa. We ũrenda Bwakini. Bwakini, aca ti mbwa, mbwa ndũngĩkĩrĩ mbwa. Tiguo ndĩrateithia. Aca. No yes nĩ atungaga maũndũ na magoka makarehe haro. Ĩĩ na wakarehe ngũĩ na rũmena. Ta rũmena na ngai. No kana wauga ti niĩ. Ĩĩ. But anyway, church is doing well. Ũguo ndĩrenda korwo na andũ aya no mani support na gĩtĩ kĩmwe igĩrĩ ũguo, mũndũ wa gĩtĩ kĩmwe wa itĩ igĩrĩ ũguo, itĩ ithatũ, tũrĩkie ka project kau no njigue wega tondũ ona rĩu nĩ atũmire tuge tũtikwenda itĩ, tondũ anjĩtire kũngũrĩra itĩ cia ngiri magana maigana, no ndingĩkwĩra nĩ mũndũ wa kũnyenderaga maũndũ macio. Rĩrĩa ndamwĩrire it is very impossible, gũtingĩhoteteka ũguo tondũ ndĩ ndungata ya Ngai na nĩ ndĩtĩkĩrĩte Ngai, ngĩona raini ciake nĩ ciathiĩ gũcera. Akĩhinga raini ciothe. Akĩhinga raini ciothe. Rĩu andũ meciragia ndaiganĩrire na ona nĩ ndamenya niĩ anjĩrire thiĩ njuge akiuga ndũkauge ũhoro wa itĩ ndũkawarie rĩngĩ. Nona rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna raini itarĩ njega. So acirika no nyende mandathime these followers na nĩmara, na mara, last time when I was here nĩmarũgamire na niĩ o matũma kanyamũ kanini ũguo rĩ, I'll be very much ahead. Yes. Namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ tondũ we ũngĩenda kũngũrĩra gĩtĩ, gĩtĩ kĩmwe nĩ 950, one seat is 950. My number is 0723 661 745. Ndĩrenda tũkũrie page yakwa ya Prophet Peter K YouTube, tũkũrie page ĩyo nao nĩgetha nĩgetha na kĩgĩe na following njega. Nĩ Prophet Peter K, na nĩ ndĩ na TikTok Prophet Peter K. Nĩ ndĩ na kanitha kũrĩa Magical Ruiru, ũgĩthiĩ barabara ĩyo ya Kamiti Road, ũingĩre on your left wakinya hau Magical, kanitha ũcio ũgũkora hau nĩ wa Christ Impact, nĩguo ndungataga na ndungataga kũu mũthenya wa Jumaine, nĩkuo ndungataga. Every Tuesday ngoragwo kũu kuma thaa 3 nginya thaa 9, woka nĩ ũkangora. Na nĩ tũkoragwo na Sunday services, tũkoragwo na ibada igĩrĩ, ya mbere yambagia thaa 3 ĩkarĩka thaa 5, ĩyo ĩngĩ ĩkambĩrĩria thaa 5 ĩkarĩka thaa 9. Every Sunday ngoragwo kũu Ruiru na nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo. Na Sunday no ndakũnyita ũgeni, twĩna igongona rĩa pot breaking, ũgoka tene nĩgetha bundithie andũ ũhoro wa kũ break pot tondũ kwĩna nyũngũ nyingĩ cirugĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ ma andũ. Ũguo woka tene nĩ ũgatuĩka wa kũrathimwo, tweka igongona rĩa kũ break pot, ũguo woka nĩ ũgatuĩka wa kũrathimwo. Ndĩna kanitha kũrĩa gwĩtagwo Naikuru Lake View, ũkĩingĩra Game Park, kanitha ũcio wĩ hau wa Christ Impact nĩ wa Prophet Peter K, wĩtagwo Christ Impact. Tũtungataga nakuo mũthenya wa Wednesday kuma thaa 3 nginya thaa 9, woka nĩ ũgatuĩka wa gũtungatwo na Ngai nĩ agakũrathima. Tũkoragwo na kũrĩa gwĩtagwo Solai, harĩa damu ya Solai yatũkĩire. Woka kũu nakuo tũtungataga kuma thaa 3 nginya thaa 9, woka nĩ ũkarathimwo nĩ ũgatungatwo. Mũthenya wa Friday tũtungataga kũrĩa gwĩtagwo Wanyororo B, hau ngari igarũrũkagĩra, kanitha wa Prophet Peter K wĩ hau. Woka nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. God bless you. Thank you. Tũtigĩre kĩrathimo. Amen. Mwathani, nĩ ndarathima eroreri aya matũthikagĩrĩria na matwendete mũno. Mwathani, ũromarathima, ũromambararia kĩrĩa matarĩ, Ngai wĩtĩkĩre kũmahe. Ũrotuĩka Ngai wao mahinda mothe, mũthamaki mwega. Ndahoera ũyũ mũrwaru, ũkoretwo e mũrwaru, amũkĩre kuona thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ũyũ wĩna cancer, ũyũ wĩna HIV, ũyũ wĩna bill na thibitarĩ ndarĩ mbeca cia kũrĩha, Mwathani ũromũhe mbeca cia kũrĩha. Ũyũ wĩna cira wa mũgũnda ũtũraga igoti-inĩ mathiũrũrũkagio, Ngai mwaka ũyũ ũrĩke kũgĩe na njĩra nĩgetha mahotane cira. Ndagũthaitha tondũ wa ciana iria itarĩ mawĩra magĩe mawĩra, arĩa Mwathani mathomire mena madigiri na matirĩ mawĩra. Mawĩra mamũkĩre, mawĩra ma kĩrathimo. Ndamarathima ndĩ mbere yaku, aya me Kenya na arĩa me nja ya kũraihu na Kenya, ũmarathime na ũmeke maũndũ mega, tondũ ũrĩa marũmaga nani, Mwathani, na makarũgama na page na Ngũgĩ wa Karanja, ndũkanae kũmarathima. Ndaria kĩrathimo prophetic, aria grace ya Ngai ĩrokũigana, wega wa Ngai ũrokũigana, Ngai arokũhe thayũ, arokũrũĩrĩra mbara. Ndagwĩta mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho, kũheana gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uguo twanite hamwe na ithuĩ. Ũcio etagwo Prophet Peter K. No wamũthikĩrĩria no igua maũndũ make ũrĩa makĩhana. Tũgacokia ngatho. Ndũgetĩkĩre kũrĩkia video ĩno ũtaraikĩte. Warĩki video ĩno, wa subscribe na weka maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ njĩra ĩmwe ya kũrũgama na ithuĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngĩrĩkire, nĩ wega ngũrikanie atĩ we wĩ nja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ gũkorwo ũgĩaka mũciĩ bũrũri witũ wa Kenya. Andũ aingĩ nĩ mahenetio, na nĩ mahenetio, na nĩ mahenetio, nĩ mahenetio mũno. Rĩu tuoka gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa gũkorwo ũkĩaga kũhenio hĩndĩ ĩngĩ, tondũ wathiĩ gwa Promito nĩo megũgwakĩra mũciĩ waku. Ndũrabatara gũtũmĩra mama wanyu mbeca, guka wanyu mbeca, andũ anyu, atĩ nĩgetha atĩ ũteceke. Aca, wathiĩ gwa Promito nĩ megũgwakĩra mũciĩ. Marakwĩra atĩrĩrĩ, ũrabatara kũmonia kĩa gĩaku nĩkĩo gĩkĩ. Ona angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia gũgwakĩra, wathiĩ gwa Promito marakũbandi 70% nayo kĩnjibandi 30%. Ici 70% ũrĩhage oro kahora oro kahora, na nĩo megũgwakĩra. Ĩtĩkĩra kwaria na Promito nĩgetha makorwo magĩkũrutĩra wĩra ũcio kũhetũkĩra 0729506506, nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nao. Itanya rĩaku ĩkorwo nĩ gwaka, thiĩ gwa Promito. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendi waku. No nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ twĩna andũ angĩ a mwanya mũno na arata aitũ mũno metagwo Terrain Africa. Terrain Africa nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa marakwenderia mburoti mwena wa Matu, kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo, mita 300 tu kuma barabara ya main highway, na marakwenderia mburoti cia mũigana wa 50 by 100, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna barabara, na kũndũ kũrĩa gũkũrĩte na ihenya mũno, na ũngĩhota gwaka no ũrĩme mũgũnda ũcio nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo mekinyanĩra. Ĩtĩkĩra kwaria na Terrain Africa nĩgetha makwenderie mburoti icio, iria marakwenderia mũigana wa 199,000 wagũra cash, warĩha na mĩeri 3 230, warĩha na mĩeri 6 250. Na nĩ wega ũkorwo ũkĩgĩra na mũgũnda, nĩ tondũ kũndũ kũu gwakũra, onawe nĩ wakũra, maũndũ maku nĩ magacĩra, nĩ wa invest because of the future, na maũndũ maku nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩrũngĩrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendi waku, tondũ wa kũrũgama hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũtũ na njĩra ya kũ like, na njĩra ya gũ subscribe na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Nenda gũkũrĩkĩria na gũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩrĩ andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega.